Nĩkũrokire gĩkeno thutha wa Muthoni wa Kĩrumba gũcokereria mĩtambo-inĩ, arũmĩrĩri ake nĩmakenete mũno nĩwe gũcokereria na kuona ena riri mũingĩ thutha wa marĩa agereire. No nĩacoka aumbũra ndeto cia kĩeha na kĩmako iria ciamũkorire wikendi ya wiki ĩyo atararĩ kuo, agĩtarĩria maũndũ maritũ na mataroĩkaine, na agĩthiĩ into details maũndũ mamũhanĩkĩire wikendi ĩyo, atĩ kwĩ njama yabangĩtwo ĩmũrute muoyo na atĩ ũrĩa wakoretwo agĩbanga njama ĩno nĩ mũrata wake ũrĩa nĩ mwanasiasa ũrĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Aumbũra atĩ nyanake icio ciahetwo instructions atĩ imũrute muoyo na imũnyite kĩa hinya, arabu mamũikie ngari-inĩ mamĩgũthithie nĩguo kwĩrĩkane nĩ mũtino, no ũrĩa matoĩ nĩ atĩ Wakĩrumba arĩ nyũmba gwake akomete na mission yao ĩgĩfail. Na ĩno nĩyo video ĩrĩa araririe wa Saturday last week. Yes. Niĩ ndĩ toro tondũ hau niho tũgũkĩanjia nĩgetha tũgĩthiĩte nĩgetha tũgĩkorwo in the same page. Yes, tũkĩmenye maũndũ mothe na mwandĩki wakwa ndĩ toro niĩ ndĩ toro waku mũciĩ githĩ ngoma nake nĩ aumire kũrĩa gũthitanga nĩ arethana na namba ciakwa nĩetha mũndũ no nginya agerehe mũndũ twĩragwo ndarĩ moko ndarĩ magũrũ etha namba yakwa kũrĩa ĩrĩ na agĩcoka rĩu agĩta anake ngoma ndarĩ itherũ no ndiakorwo nginya agere harĩ andũ na mera rĩu mũtumia ũcio namba haha tũramĩona tũmĩrore wega ndangĩaga gũkorwo athiĩte njohi-inĩ tũmenye kũrĩa arĩ mũmenye kaĩ muonie kũrĩa arĩ mũthiĩ na karibu sana nĩngwĩrire karibu twaigua no ũhoro ũrĩ twenda na ithuĩ rĩu kũmenya na mwamuona kũringana na rĩu ũrĩa tũkũriboterwo nĩ mwanĩrĩri nĩ arĩa metagwo ahuhi coro mũthuri ũgwĩtwo Lois na Ngai amũrathime mũno Kenya Njui. Yes. Rĩu gũgĩtuĩka anake acio mangĩnyona wafanye kitu inaitwa kunibaka wanichape na wanibake na ingĩkorwo ndĩ bara mahũre na ngari haragane gũtuĩke nĩ accident shindwe sana. Rĩu anga anake aya makĩigua matirĩ na appetite ya Wakĩrumba na thimũ ndiranyita na ndĩmtĩnja anga nĩ ũtukũ wa thaa ithano na kũu. Rĩu mwanake mũthuri ũcio gwĩtwo Lois ahavire gwetha namba ya maibadha tondũ mũthenya nake ndagĩkoretwo akĩigua wega. I remember. Na akĩrwo ĩhĩo na ndarĩ nja egũkũ. Rĩu no gĩkorwo nĩ gathimo kamwe na ndĩkange gagũgĩthiĩ ũguo. Doa kwa kina doa weekend. Unaacha kamoja pale. Kidogo sikuwa kwenye doa. Sikuwa kwenye manyata. Nilikuwa mimi nimelala. Umerelax pale nyumbani. Mtoto mzuri. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩtuĩka nĩ wa gĩtharara. Na hau Ngai nake akĩndũĩrĩra. Amen. Mũnogoci kũrĩ Ngai. Amen and amen. Rĩu ũhoro ũcio na rĩu kwĩ mashabiki marehete maoni mao gũkũ comment section ta AC Travis nĩacegire na akauga no weapon formed against you shall prosper, miss you no matter what, thanks God. Nake John nĩaugĩte God give you strength Wakĩrumba, karibu tucheke mama. Nake Koi wa Mũmbi nĩaugĩte washindwe sana, acio nao God protect you mama. Nake Miriam nĩaugĩte God's protection to always be with you dear. Nipewe roho ya baby top. God protect you my kaswiti. Nake Mũmbi nĩaugĩte glory to God. Andũ nĩ ngoma. Baby top welcome back and no weapon formed against you shall prosper in Jesus name.